Cihandite mathaa mangĩ ma hwaĩ-inĩ igatigaria o ndagĩka nini cihandwo wega thaa imwe ithaa rĩngĩ rĩa gũkũmenyithia ũrĩa bũrũri watinda. Nĩ mwĩhoko wakwa mũthenya waku nĩ ũkwagĩrĩire. Ũmũthĩ arĩ tarĩki 6 nĩ kerĩ ga kiumia mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Ngakũnyita ũgeni mwĩrori wa Kameme TV ũrĩ harĩa hothe ũrĩ. Niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u, no reke nyambe ngũnengererie matemo. Andũ atandatũ gũkua na angĩ matanyihĩire 46 gũtigwo makĩhonia nguraro itiganĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Rodiani kaunti-inĩ ya Kericho. Gũkũ no arutwo 10 makĩgurara mũtino-inĩ ũngĩ ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kameme barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naivasha. Thirikari nĩ yoretio heane ũhoro cararũkũ na yumũkanie kana mbeca iria irarekeirie mathukuru-inĩ nĩ cia mathirĩ ma mwaka mũthiru kana nĩ cia tamu ĩno ya mbere, na kwaga ũguo aciari maya kwĩra thirikari mathĩgĩ. Na atongoria a kĩama kĩa Jubilee kwĩyumĩria na gũtetera ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta kumana na mbũkĩra iria akoretwo agĩtũngio nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM igũrũ rĩgiĩ ithurano cia mwaka wa 2022. Tũgũkorwo tũgĩteithania na nyambura wa mũca metha-inĩ na njĩra ya ciĩko. Ngakũnyita ũgeni. Andũ atandatũ nĩ makuire rĩrĩa angĩ matanyihĩire 46 marathiĩ na mbere kũhonia nguraro itiganĩte kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara ũrĩa ũhanĩkire kĩroko kĩa ũmũthĩ mwena wa Rodiani kaunti-inĩ ya Kericho. Na maya mokĩte rĩrĩ arutwo 20 magurarire thĩinĩ wa mũtino ũngĩ ũrĩa ũhanĩkire itũũra-inĩ rĩa Kameme barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naivasha. Gũkĩrĩkana ndereba wa mbathi ĩno atire mwerekera na kũingĩra mũtaro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbathi ĩno kũgũa. Rũcinĩ tene gũgĩthererũka nĩrĩo mũtino ũyũ ũhanĩkire barabara-inĩ ya Rodiani gũthiĩ Muhoroni. Mũtino ũyũ ũhanĩkire thutha wa mbathi ya kambuni ya Uwezo kũgũtha turera ĩgũkuĩte makara. Mimi nilikuwa tu nilikuwa kwa earphone nikisikiliza news, lakini niliona kitu si cha kawaida kimechange. Gari imegonga gari ingine ya lori ilikuwa imebeba vitu makaa. Sasa ajali katokea. So huyo driver alikuwa anaendesha gari mbio, akifika kwa bump aiza kapunguza speed, alikuwa anaenda tu ana concentrate kwa simu, ana chill. Kuna trailer ilikuwa mbele yetu na ilikuwa inaendeshwa polepole, na driver mwenye alikuwa anaendesha sisi alikuwa na haraka, na tukasikia hizo pagari zikagongana. Andũ atandatũ nĩo makuire mũtino-inĩ ũyũ, angĩ 46 nao magĩtigwo na nguraro itiganĩte. Sisi tukiwa madaktari wa mashinani tukakimbia mpaka sehemu ambao hiyo ajali ilifanyika na tukaweza kuokoa watu wengi, ingawaje kunao ambao waliweza kupoteza maisha yao. Miongoni wao ni maabiria watano na driver moja, hao wote wakawa watu 6. So far 33 passengers were injured and they were taken to Fort Tenant Sub-County Hospital for stabilization. Then after that, 21 of them were brought now for specialized care at the County Referral Hospital. So far, we have 21 here, and 5 of them are critically injured. Others have some cuts which are manageable. Rĩrĩ tirita rĩa mbere mũtino ta ũyũ kũhanĩka barabara-inĩ ĩno, aikari makĩũria thirikari gũtacũkia ikinya na gũtigĩrĩra mawatho ma barabara nĩ mararũmĩrĩrwo. Ni juzi tu tena ilipatikana lori ingine tena waliua watu 3 hapa tu kwa flyover. Maya mokĩte rĩrĩ arutwo matanyihĩire 20 nao magurarire thĩinĩ wa mũtino ũngĩ ũrĩa ũhanĩkire mathaa-inĩ ma rũcinĩ itũũra-inĩ rĩa Kameme barabara-inĩ nene ya Nairobi gũthiĩ Naivasha. Gũkĩrĩkana ndereba wa mbathi ĩrĩa gũkuĩte arutwo aya ateire mwerekera na kũingĩra mũtaro, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie mbathi ĩyo kũgũa. Tumeweza tu kutoa wenye walikuwa wameumia, walikuwa kama 6 na wamekimbizwa hospitali ambayo inatusaidia sana hapa ya Kijabi Hospital, na sasa tunaamini ya kwamba wanatibiwa wote. Wameumia sana, amemvunjika mkono, wengine ni small injuries lakini wako sawa kwa hospitali.
Aikari a itura riri ria Kameme matarĩirie atĩ ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na wĩingĩ wa ngari barabara-inĩ ĩno, na ona gũtuĩka gũtiũĩkaine wega kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mũtino ũyũ, marekwo wakwaya gũkorwo ndereba wa mbathi ĩno auma mũnogu. Maybe hata si kupenda kwake to cause this accident, but because of the tiredness cause this accident. Kila kuchao kunakuwa na accident. Hii ni kwa sababu ya namba ya magari zimeongezeka zaidi na hii barabara imekuwa nyembamba. Namba ya andũ arĩa makuĩrĩire mĩtino-inĩ ya barabara mwaka ũyũ ithiĩte na mbere kuongerereka, na ũũ nĩ thutha wa andũ 12 gũkuĩra mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara mũthenya wa ira. Kenda arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Naivasha, ũmũthĩ bamĩrĩ ciao ikĩgũmĩrwo nĩ kĩeha na maithori hĩndĩ ya gũkũrana mĩĩrĩ yao. Kwa sababu mimi ninalia tu kwa sababu mjukuu wangu amepotea kwa ajili ya uendeshaji mbaya wa gari. Msichana ya. Right from the word go tukianza kuenda, he was driving recklessly. So people are trying to shout kumwambia achie at least I drive pole pole but we reach safe, but he was ignorant. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Na tũkagĩthiĩ na mbere kũria matereba makĩgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Kĩama kĩa Jubilee nĩ gĩkomithĩtie atongoria a kĩama kĩa ODM arĩa makoretwo makĩgeria kũhaka ndoro rĩtwa rĩa ũrĩa warĩ president wa kana Uhuru Kenyatta, ũndũ ũmwe na gũkorwo makĩmũkĩrĩra atĩ arĩ na mũbango wa gũthoga ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa ODM. Jubilee ĩmerĩte marongorerie kũrutĩra mũingĩ wĩra ũrĩa mathurĩirwo handũ-inĩ ha gũtũũria rĩtwa rĩa Uhuru tũnũ-inĩ twao. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ ũrĩa ũrakũranĩra gĩturwa kĩa president na kĩama gĩkĩ Dr. Fred Matiang'i, Jubilee ĩhinyĩrĩirie Uhuru arĩ na kĩhoto ta mũkenya o wothe gwĩkuruhania na ũteti wa bũrũri hatarĩ kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ o wothe. Orĩrĩ njũkanĩrĩro na njikanĩrio ya mĩario ĩgiĩ ũteti wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte ithiĩte na mbere gwakĩrĩria gatagatĩ ka atongoria matiganĩte. Kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩyumĩrĩtie gũtetera mũtongoria wao na ũrĩa warĩ president wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta kumana na mĩario ya arĩa makoretwo makĩgeria kũmũkuruhania na mũbango wa gũthoga ũtongoria wa kĩama kĩa ODM. Ziangusha kitu DJ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ ũrĩa ũkahũranĩra ũtongoria wa bũrũri na tigiti wa Jubilee Fred Matiang'i thutha wa gĩikaro kĩa mwanya kĩa ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Jubilee ĩkuruhanĩtie arĩa makoretwo magĩũkĩrĩra Uhuru na gũkorwo matũmĩtwo nĩ maabitha nene thirikari-inĩ arĩa marĩ na wagagu kumana na wendo ũrĩa president Uhuru akoretwo akĩonio nĩ Akenya mĩcemanio-inĩ ĩtiganĩte ĩrĩa akoretwo agĩkinya. We understand that the popularity of our party leader is very intimidating to some leaders in this country. He can't call a national meeting to tell Kenyans not to love him. They love him because of his track record. Yes. And I think those who are uncomfortable, some of them is because of their track record. So they could do better with working on their track record instead of attacking our party leader. Igũrũ rĩo Matiang'i augĩte atongoria aya makoretwo makĩheo wagagu nĩ rekondi ya wĩra ũrĩa president Uhuru arutĩire bũrũri hĩndĩ ya wathani wake. Mamenya matingĩhota kũũkinyĩra kuona nĩ maremetwo kũrongoreria kũrutĩra mũingĩ wa bũrũri wĩra ũrĩa mathukĩirwo. Makĩria rĩrĩ gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte gĩthiĩte na mbere gũkuhĩrĩria. We would like to request our colleagues in the national leadership. We believe they have much more work to do that they need to spend time on, so that they'll spend less time on our party leader, stop attacks on our party leader, and stop dragging our party leader into irrelevancies, things that have nothing to do with him or Jubilee. Our party leader is focused on building Jubilee, working to build our party. Jubilee hinyĩrĩirie atongoria aya matiganĩrie mũtugo wa gũkĩrĩra Uhuru na handũ-inĩ hoguo mamũreke ahurũke wĩra ategũkĩrĩrwo na njĩra o yothe. Kuona onake arĩ na kĩhoto gĩa gwĩkuruhania na ũteti ta mũkenya ũngĩ o wothe atekũingĩrĩrwo na njĩra o yothe. Let our party leader have his peace, rest as a retired president who has done his work, and continue to contribute to the country as he finds it necessary at this point in time, without being accused of this, that, or the other, or dragged into unnecessary and irrelevant
arguments and conflicts and so on. Murugamo uyu urumirire njikanirio ya mĩario ĩrĩa ĩrĩga kwĩyumĩria gatagatĩ ka mwandĩki mũnene wa ODM Edwin Sifuna na mũmbunge Junet Mohamed. Thutha wa Sifuna gũkuruhania Junet na gũkorwo athatirie kĩoneki kĩa Azimio gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku thutha wake kwaga kũrĩha agent mbeca iria mathukĩirwo. Ũndũ ũrĩa naguo Jubilee ĩgwetete ta gũkorwo wacangĩire harĩ kũhotwo kwao gĩthurano-inĩ kĩhĩtũku. Resources were being given to the party, Azimio party, for purposes of being used for the purpose they were intended, including payment of agents. One of the individuals who is in charge of managing those affairs is the SG. And you know who the SG of Azimio is and was and is even today. If we had managed it well, there is every likelihood that Lyra would be in state house alive, having secured proper medical attention when he became unwell. Despite the fact that he's a retired head of state, he has a right to engage, he has a right to participate. After all, it makes nonsense of our claim to be a multi-party democracy if we are going to frown at the views of others or the participation of others. Ngirivotera Kameme TV, jitagwo Mwaura Wagunya. Tuhugukire githomo na thirikari ni uritio heane uhoro shararuku na yumukanie kana mbeca iria irarekereirie mathukuru-inĩ cia mathirĩ ma mwaka muthiru na kana ni cia tamu ino ya mbere na kwaga ũguo aciari maya kwĩra thirikari mathige. Mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũheanĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ kũrĩ na mũtukanio wa nĩ mbeca cigana kana kũrĩ na mũtukano wa nĩ mbeca cigana cibatie nĩ gũtũmwo mathukuru-inĩ arĩ o mũrutwo, ũndũ ũrĩa ũratiga mweke wa aciari gũkuithio mũrigo wa kũihũria ithenya arĩa mbeca iria citarekereirio nĩ thirikari. Kimani wa Ngojiri arĩ na riboti ĩno. The government must before Monday send a fresh circular to our day secondary school principals, rescinding the decision ostensibly to increase the school fees for day school learners. Mĩario ĩno ya mũmbunge wa Kiharu Ndĩndĩ Nyoro kiumia gĩthiru nĩyo yatindĩkĩrĩirie thirikari kũgerera minista wa gĩthomo Julius Ogamba kũrekereria irũa rĩa kũheana ũtheri wa nĩ mbia cigana cibatie nĩ kũrekererio nĩ thirikari mathukuru-inĩ, na irũa rĩu riugĩte atĩ arutwo a thukuru cia kũinũkwo mabatie nĩ kũrĩhĩrwo ciringi 22,244 harĩ mwaka nĩ thirikari. Nimesikia wanasiasa wengine wanaongea siasa kidogo kidogo ati school fees itaongezwa. School fees ya shule ya wapi? Ya nchi gani? Andu matigathikiririe uria thirikari irauga. Andu marore uria thirikari ireka. No ona thegia wa thirikari kuga atĩ nĩ irekereirie ciringi bilioni 26 thĩinĩ wa mathukuru maya ma kũinũkwo, kũrĩ ona kĩrigica kĩreyumĩria na gũtiga ciũria nditũ. Kĩũria kĩa mbere kĩrĩ gĩa kana mbeca ici ciratũmirwo nĩ thirikari nĩ cia kũrĩha mathirĩ ma mwaka mũthiru kana nĩ cia tamu ĩno ya mbere. Out of the 26 billion they released, they should face Kenyans and clarify this 26 billion shillings is for which term. No haria ũhoro ũronekana ona kũrigicanĩra makĩria ndeto-inĩ ĩno nĩ kĩũria kĩa nĩ mbeca cigana cibatie gũkorwo cigĩtũmwo mathukuru-inĩ kũringana na thirikari. O mũrutwo abangĩirwo ciringi 22,244 ona gũtuĩka mwaka mũthiru mbeca iria ciatũmirwo mathukuru-inĩ nĩ ciringi 15,344 na ningĩ kũringana na irũa rĩrĩa rĩarekereirio kũrĩ arutani anene thukuru cikĩhingwo mwaka mũthiru, o mũrutwo arabangĩirwo ciringi 10,870. Kĩũria arĩ nĩ ithabu rĩrĩkũ arutani anene mabatie nĩ gwĩbanga narĩo gatagatĩ ka maya matatũ. Are we still having free basic education? If the answer is yes, how much is capitation? They will write in the circular as they did, it is 22,244 shillings. If indeed it is 22,244 shillings, how much was released last year? It is 15,000 per learner. So what is the capitation in Kenya? Is it what is written
or what is disbursed. Angikorwo thirikari itanyite mbeca iria irarekereirie cihuthike kuriha mathire ma kuihuria ithenya ria ciringi 3,860 cia mwaka muthiru, ni kuga ati arutani anene riu matigitwo na ciringi 100 ria kenda hari oro murutwo cia tamu ino. Ciringi 100 ria kenda ona mutu itingigura mutu umwe. Muratumira principal ciringi 100 ria kenda makwambia kuriha ki na niki matakuriha. Mwaka muthiru ni kwageire na mutukanio wa ni mwerekera uriku ubatie ni kurumirirwo wigie mbeca iria cibatie ni gutumwo mathukuru-ini. Riria minister wa kigina John Badi augire ati thirikari ndiri na uhoti wa kurekereria ciringi 22,000 hari oro murutwo, no murunawe wa githomo akiheana murugamo ngurani na gutiga nyitite miru honge-ini rwa githomo matukanirwo. We don't have the capacity as at now to finance free primary, free secondary. Nobody has ever said that we are reducing the money from 22,000 to 1,600. That was, I don't know where you got that from. Even my colleague never said anything close to that. Can you put up a circular, Bwana Minister, today, clarifying to principals? Is it you they are going to believe as the Minister for Education? Is it the Minister for the National Treasury? Or is it the money you released last year they are going to bank on? Riu thirikari ni uritio heane utauku wa uria mifango yayo ehana niguo guthinga mwanya o wothe uria ungikorwo ho wa kurituhiria ciari murigo wa bithi, no kungikinya thirikari ni kuhingira mateta maya mato yaya gutungana na maruru ma ciari. And by the time you are going to the midterm, we expect the government to have sent the real money for this term. Failure to which we are going to mobilize all the Kenyan parents to demand what is their right. Hadine ha Kameme TV ritwa riakwa ni Kimani wa Jubilee. Na riboti yo ya Kimani wa Jubilee ni tukaba guikiria nayo na ndugacenjie mutambo ni amune gucokereria na magi maigi. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Kameme TV. This new year, StarTimes keeps you home connected to what matters most. New ways to unwind. Start the year with an upgrade. Recharge your subscription today for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy a world of imaginative cartoons for your kids. That's what I'm talking about. Adventures on travel and documentary channels for explorers. From kickoff to the final whistle, watch premium football action live. Cinematic blockbusters that turn your living room into a front row movie experience. Twists, tension, gripping stories and powerful characters for all drama and telenovela lovers. Recharge your subscription today and get upgraded to the next high bouquet. Download the StarTimes On app to stream live TV and your favorite shows on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar nĩtũmũgoce ta Daudi nginya cioke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Twacokereria na ngakunyita ugeni o ringi mwiroreri gwatinda kigagayo thukuru-ini wa muthingi wa Visa Oshwa guku Nairobi thutha aciari gutwara uregani mukienda bodi ya thukuru uyu fujo kumana na gukuruhanio na kugumia kigina gia thukuru uyu o hamwe na gukihuthira na njira itari na utheri. Marakara ma aciari makiriirio ni gukorwo ati ciana ciao itiuma nginyagia na irio cia muthenya wa mothe na icongereirwo kureherwo kuma micii-ini kuona amwe ya atongoria aria mari bodi-ini ino ni mathire igoti-ini na magicongeria kuhingwo kwa akaunti ciothe cia thukuru uyu. Mwandiki Tobatarwa Mwangi niwe urotoharia riboti ino.
Nĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Visa Oshwal gũkũ Nairobi kũrĩa mĩhang'o ya mathomo ĩthararire ũmũthĩ. Thĩna mũnene waumana na thukuru ũyũ kwagĩra ciana nginyagia mbeca cia irio cia ũmũthĩ na aciari macũngĩrĩrio kũmarehera kuma mĩciĩ-inĩ yao. Kuna accounts ciothe cia thukuru ũyũ nĩ hinge nĩ igoti kumana na cira ũrĩa ũrekwerwo kwambĩkwo nĩ amwe ya memba bodi arĩa mararegera iturwa-inĩ ciao. Mũthĩ wa ira nĩ tũratũmĩirwo circular ya kuga atĩ tũrehe ciana tondũ bathi tigũka kũgĩra ciana na tũrerwo tũmapakĩre ranji nigetha moke mone gĩa kũrĩa mathaa ma ranji. We do not know whether borders will have food for dinner. We do not know whether the borders will have food tomorrow. We want to know the way forward. The people that we put in place to be the ones to guide our kids, to help make those decisions that are student-centered, are the ones that made decisions that are actually harming our kids in a way that they don't have food, they don't have transport. Kurigana na aciari bodi ya thukuru ũyũ nĩwe kuĩte Buritatha na nĩwe rakuithio mũrigo wa gũtharara kwa mĩhang'o yothe kũrĩ amemba amwe maikarĩte thĩinĩ wayo nginyagia makĩria ya mĩaka 10 makĩregera ho na rĩrĩa menda kweherio magateng'era igoti-inĩ makĩenda gũthararia mĩhang'o na ũruti wa wĩra wa mwarimũ mũnene uria wikarite gũkũ kwa ihinda inini tu. Watoto wetu ni watoto wako chini ya miaka 18. Sasa kama wewe kama chairman, hata kama wewe ni mzazi, lakini uende ufreeze account, yasua ile account inatolewa pesa ya kununua chakula cha watoto. Hata ungeenda kwa account ambayo ni ile ya capitation ambayo pesa inaletwa na serikali. There are those who have stayed even for 10 years and yet they are supposed to stay for 2 years. 6 years, two terms which is 3 years, I think that's 6 years. Ona nĩ mahetwo marũa kuma kũrĩa kwa ministry atĩ nĩ ma exceeded term yao meherere. No matirenda kweherera tondũ nĩo signatory maragĩthiĩ maragĩka atĩ maroya court injunctions nĩguo principal ahotomio. Mang'ũrĩ ma aciari aya macũngĩrĩria mũcemanio ũrĩa ũgũthiaga na mbere kũhithũkĩrwo na kũrũgamio aciari makĩenda bodi ĩno ĩikio na kĩano na ithengio kaimana. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nairobi agĩcũngĩrĩrio gwĩkinyia na arĩ kũhoreria aciari aya. Board of management yothe yeherio. Iyo nĩ resolution ya mbere kuma kũrĩ aciari. Resolution ya kerĩ twauga atĩrĩrĩ, mwarimu ũyũ witũ mũnene principal ũcio ũrarehirwo to nĩ mwerũ nĩ hĩndĩ araninire tamu ya mbere last year, rĩu nĩ hĩndĩ aranjia mwaka na gũkũ nĩ arekwo arute wĩra wake. We want to understand, please tell us, is the board being disbanded or not? Huyu chairman ambaye amekuwa miaka zaidi ya 10, interest yake kwa hii board ni nini? Ama interest yake kwa hii shule ni nini? Kwa sababu yeye hataki kujiondoa na hana mtoto hapa. Kuhĩtũkio kwa ũhũthĩri wa mbeca cia thukuru ũyũ nĩ bodi ĩno gekĩrĩrwo nganja na njĩra nene kwa mũhiano bathi ĩno ĩkĩrĩkana kũgũrwo nĩ bodi ĩno na thogora wa makĩria ya ciringi mirioni 3 ĩndĩ ĩgĩthũka thutha wa thikũ nini na rĩrĩa yekirwo thũrimi ĩkĩrĩkana yabatiĩ kũgũrwo o ciringi 500,000 gũkĩriga nũ watuire matua maya gatagatĩ ka mangĩ maingĩ. Tuko na swimming pool. Ukiangalia mwaka jana tulilipa pesa mingi sana, lakini ukiuliza watoto wetu waliingia swimming pool lini, hawajawahi ingia. Muthia ũrũgamĩrĩri wa ministry ya gĩthomo nĩ ũteithĩrĩirie kũmatha kĩhonia gĩa kũhingũrwo kwa akaunti cia thukuru ũyũ nĩguo motungata ta irio na ũkui wa arutwo acokererie. Rĩu mũcemanio wa hinahi ũgĩtanwo kiumia gĩũkĩte kũmatha nja ya gũtũra. Handũ-inĩ Kameme TV rĩtwa nĩ Bataro wa Mwangi. Na tũrĩ o riboti-inĩ ĩngĩ ĩgiĩ ndũgamano thukuru-inĩ nĩ kuma na ndũgamano thukuru-inĩ wa mũthingi wa Mũgũga kaunti-inĩ ya Kiambu thutha wa aikari kũhithũkĩra thukuru ũcio magĩteta kumana na wagi wa cioro thutha wa iria irahũthagĩrwo nĩ arutwo kũmomorwo. No na gũkĩrĩ oro ũguo amwe ya memba bodi ya cukuru ũyũ hamwe na gĩkundi kĩa aikari maugĩte kĩgĩna gĩa gwaka cioro ici nĩ kĩrekereirio kũhĩtũkĩra wabici ya NGCDF. No mũnini wao hamwe ya aikari maheanĩte ihinda rĩa ciumia 2 cioro ici ikorwo ciakĩtwo kwaga ũguo matabanie mũrũrũngano. Rũcinĩ na kamĩtĩ ya bodi gode wa bodi Mũgwa primary cioro citũ nĩ cia momokire nĩ irakarĩte gwa kahinda na chairman wa bodi nĩ araigĩte no twake arĩa marĩ arumi naye na twakorwo twĩna contribution
no to contribution de nathie kurigana uria turendaga MP nĩ ngĩrĩire na tuoka na contractor moka na contractor na twathimake cioro iria cigwakwo gĩkĩmwe no mĩrango ĩkorwo 16 rũgiri 88 ithuĩ bata witũ mũnene nĩ tũrenda kũmenya ũrĩa cioro cigwakwo tondũ tutirenda kũmenya nũ gwaka cioro tondũ agĩkorwo mũndũ ũcio nĩ erutĩra gwaka kĩoro rĩ angĩkĩrigirio nĩ kĩgwaka kĩoro agĩkorwo mũndũ ũcio nĩ arenda gwakĩra kwĩ volunteer gwaka cioro rĩ abati aheo chance onake cioro ona manyitanĩre na MP ũyũ witũ wa macukuru honorable othe manyitanĩre make cioro tondu bata witũ nĩ cioro na bata witũ nĩ ciana citũ rĩ citikone ũgwati ci cioro-inĩ. Nĩ tũkoragwo na CDF kiti na CDF niyo yagĩrĩirwo kũmenya atĩ ciana nĩ ciakwo thĩinĩ wa mathukuru. Kwoguo rĩrĩa tũkuona atĩ CDF ndĩraruta wĩra thĩinĩ wa Kabete constituency nĩ tũraigua twĩna kĩeha kĩnene na tũkaigua tũtarĩ akenu tondũ nĩ ũru mũno we wĩ mũciĩ ũhũragĩrwo thimũ ũkerwo mwana waku nĩ agwa kĩero. Reke tuga nĩ Ngai ũteithirie atĩ cioro ici ikĩmomoka gũtiuma na ciana iria cingiuma kĩoro kĩu thĩinĩ. Niĩ ndaheana ultimatum ya wiki 2 kwĩ mũmbunge witũ ũrĩa ũhetwo gĩtĩ gĩa Kabete akorwo akĩte cioro cia ciana ici. Angĩkorwo ndekũhota gũkorwo akĩire ciana ici cioro ici niĩ nĩ ngũciakĩra cioro tondũ ciana citũ no nginyagia cigĩe na handũ ha gũthiĩ gwĩteithia. Twakihoka ndũgamano ĩyo nĩ gũkeninwo na ciana icio gĩkorwo gĩgĩakĩrwo cioro. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani mũrori wa Kameme TV o kuma rĩrĩa cihandire thaa 1 gatambũra Maathai wa Soko Mjinga harĩ ndagĩtarĩ wake Mataku Magatanga